tuthie page 2 page 2 gatheti ratariria atiri Kamau hindira gutiri hindi aciari mana korona kahinda karitu ta mieri 8 iria ciana mieri 10 ciana iria ciana cikarire micii hindi ya covid tondu ciana hindi ciikara mucii hindi yo ri tuiretu tuingi ni twageire mahu na ngi ciana nyingi muno kihiri kinene muno gia ciana gikiaga gwacoka thukuru ciana imwe ni ciengirire unyui-ini wa njohi ino irahuranwo nayo ni Pastor Dorcas Rigathi ciana ni cioire mitugo itangiota gucenjeka hindi yo ciari mucii riu tondu ni mahinga cukuru ri turatarwo uria tugwikana ciana riu ci mucii mundu we mwana thikiriria maundu maria ubatie kumwikira riu e mucii aho ni turatarwo no korona kindu kitagwo mentorship sessions no carie mwana acarie andu mekumumenta kana kundu arithiaga agathomithio maundu ma kwirugamirira na kundu ena andu maramuonia gacira riu mente kumako na aingi ni aria makingirite njohi-ini na ndirakena muno ni uria ndirathire ikino Kamau gutire mwana kendironire muriu ni kwega riu no rio hitukaga kambi ukahituka kambi tene turakoraga andu murerete koko riu gutire marugamite maria riu riu ona mwana akihura body gari akikanjaza ti muriu good so far so good haya kwina apprenticeship iyo ni ndo ni uhoro wa guthomithio taru wira uria nda ukaruta taru nona mwanake na muiritu no oke kundu ta guku okerorera aikwenda gutika journalist kana nda gutika wakiri no athiaga ikaraga na wakiri ona ria athomera apprenticeship undu ucio ngetunge kana ciana i mucii ri ni mathiage kuonio music taru ri ni ngenaga muno he muiritu murata wakwa witagwo Shiro wa GP ni onagia twana gwika atia kuina ku dance kuhura keyboard na you know ukona ni undu mwega areka undu ucio ngetubatie gwikana ciana riu ci mucii ri ni maundu maya metagwo arts mwana no onio gucora mwana no onio kuhaka rangi kugemia kindu mwana na no onio taiku undu eni kakegitira ina karate kakegitira riria na guswimu kwaja guswimu ni kwega muno gutubera gutubera ni kwega takuria gwitu Nyandarua twina swimming pool ina mai mahio ona kwina kindu kingina ni ndenda kigicaririo njira njega ya ukorwo gi safe atone njiguaga thithi gitagwo skating tondu ciana icio rimwe nona gika skating ukona uria reka menyogode kuu ukona ngihitia ringethi atari na indo iria ciagirire ni kindu dangerous no ni kiega undu ucio ungi wa mwico tungikana mwana ni kumutwara agathome ruthiomi rweru mwana no athome Gikuyu no athome Githweri no athome Gicaina no athome whichever but ni kindu kieru riu ri ni haingitara andu aria marutaga mawira ta maya ri meyumirie ona mundu no oke hatu muhonji amenyeke ati no eka maundu mariku macio nigetha anyitirire ciana ici na inyu aciari mwiki oguo kuria matura-ini munyitane munyitane mugacokaniriri ciana icio mukarora mwana kiora kana muiritu ina mitugo miega agatindaga nacio muri aingiri mukenyitana aciari aingiri no muri hiyo raithi gukira muciari aika itigo ona kanitha-ini no gukorwo na program ta icio cia ciana igakoragwo atiriri wathie wira tha igiriri andu gutia mwana agithaka agitwara muithikiri kuna ciana iria ingiri agathie kanitha-ini agatinda kuma kindu ta tha 4 nginya tha 6 kana tha 8 tariu ri twana twakuma miaka 3 nginya miaka 10 tu no tuikaranie na twendagwo riri twana twa miaka 3 nginya 10 twendagwo kindu organized rongo nega play group ri kana kaundu karia gehori gakorwo kena mutaratara no nginya marumirira kaundu kana miaka 10 nginya miaka 15 ri ni mekuheo mundu eke uria arenda but under supervision 15 nginya 21 ri aru acio ni mundu akarekwo eke uria arenda but hari ari ri ni hararorwo bathe kaundu ndeciria ha hena bia njoroge kuria tuikaraga ona ninge kianda teyo ya kumenya ciana cia miaka eno ucoka macokaniririo methere mundu nona ona madam ule ndeha ha witagwo Pastor Jane ri ndu moy na nake kirigwo maundu maria mekaga magatigirira atiri hende ciana cia hinga ri he undu ireka mundu wena wikiririki tutikonengera na ciana uguo mundu wena wikiririki tau ta Pastor Jane ona kiaria waniga uguo niguo mekaga ciana icio iheagwo riri ciheagwo tundu twa gwika kana kau hakiri koragwo cienditu gagacokaga geciria atiri karega kuri kiugo ni kaiguaga ke guilt no riu nawe urutaga wira ucio ri wagirwo kona data ukamenya atiriri itura ria nyure na ciana cigana cia miaka eno nigetha makehinga ri ukakora aciari ni tene ithuĩ turia ni gwita gwitu muciiri twahinga ni twarimaga twathi na aciari kurima ni twathiaga na mami kurima ni twarimaga piu ni twathire tukirima ukirimira ithuĩ katugucoka turie kihwa-ini ne aciari eti matira kurimira gutirite magitemera ithe
Ni twathia tukarima ari hindi iroruha irathira iroruha ni mako makwa ni mamenyerete ona mugongo utakiri wacoka raini ati nime ni ndira rimira kihinganda kihinganda njiguaga nginya mũtikũmagwo ni ati si shauti wangu kama page 12 ati si shauti wangu mimi ni last born ithu tũtikũmagwo njoro ati nime nime na mami arime ni ndarimira page 12